Good, thank you muno makiria mwiroreri witu githina mbere na kwirorera inoro rucine tafarira eno yambiririo thinacara nginya thaa 3 hindi ria kimuri ariingira na twarikia kumuramura magatheti wega muno twina Njoroge wa Githinji riu magatheti mangi ngai atukinyiria ni muthenya wa rucio na ndona mundu gwitwo gicero geitheka wa fans kinyozi Karatina rajira wewe murihi woma wa igoti thank you muno jetikiria riu twingire nderetine ya Ũkũria wa matũũra na uteti na thini wa studio tuna mheshimiwa Karanja wa Mariamu ni wa guthurwo ni muingi wa itura ritagwo Naivasha East kuria county ya Naikuru kuria ona kuo tukoretwo tukiona kuri na thogothogo cia utongoria ungikorwo na kiuria kana mawoni ni ciuke baito ya SMS ni 22488 my brother Karanja wa Mariamu geithia karucine karibu sana Inoro TV wa mbere ndageitheka muno agikwire happy new year thank you happy new year neguo na njoke wa mbere njokerie Inoro ngatho no amenya ndari haha maita meri uguo ndino ni undu wa githogothogo kia MCA Kenya na maundu maria twanegenire fiu ri tukoretwo tukinegena ri both ni tuge president ni aiguite na deputy wake na very soon tukorwo na mucemanio tondu nigetha tuhote kurora maundu mau kama no ngwire MCA maisha ma MCA zimahuthu ni maritu hite na ndakwirire okorwo kwina mundu wina thina Kenya ni MCA thaici mwite MCA ona tariu mushara wa muri January eno ri eno irathirire ri MCA zaigiri Kenya ni megukwira very clearly urakoraga mundu ena ararihwo 30 na riu kirihwo 30 ri nicio kuruta maundu mau mothe na riu tugaga agikorwo ugitonyia ng'ombe njoku ukame make sure ng'ombe yo no wahe thara no wahe buraini no wahe dairy meal no ndoge no mbeinire agikorwo ng'ombe ukumiga hau ati wamehe muramba wa mariguri wetereire ruteki ndire kindu ngiruta neguo riu ri yes ne jo MCA ni nyomutinda na muinge ni nyomutindaga kuria ground ni nyomucaragirwo ni andu muno na ni wakigwa ni kurito mwana wa muinge uhana atia maica marathia atia by the way kuria ground reke gwire Kamau maisha ti mahuthu neguo na maisha ni marituhite tondu wa maundu kadha ona gutuika nake Ngai ni okite tondu no amenya thirikari is not responsible kuria mbura no ri Ngai ni atuteithirie iguo ngirora icagi-ini ona uthi uguo riu ukiurura bururi tondu we ni uthiangaga ni ukwina ri kwina mbembe ngithi mena ya Rift Valley mbembe ciikuo ona Mauti Kenya ni ugukora kwina mbembe kwina mboco koguo andu ni marahota ri gwika atiriri kuiganania maundu tondu gutire kindu kibata ta feed the nation ungiona twirio maundu maya mangi mekuirehe good ndaririkana president ni aracerete kuria Kiambu na we ukire ni ibahau hebicha dona mheshimiwa Karanja wa Mariamu ukiaria na president ona ukiaria ginya na governor wa Kiambu Kimani wa Matangia hau bicano uroneka ukenete muno ukiariria kana mukiaraniria na president hii niki uramura niki uramuheherera ni hindi no arokite Kiambu ha ni haria kinari haria soko mujinga hau niho twari na kwe maundu kadhaa ni wa mbere ni ndarakarire muno ni mitugo iria ndonire Kiambu na ni wega kwaria uria kuri Kamau riria president yoka akoragwo akuite bururi mugima na president ndagiuka tucoke turehe roko politics ati mugakorwo na tusiasa ati we wikaga ati kana urekiria tondu icio muragirirwo ni kwaria president aneka ati atanoka riu ngirora ukore president riria athie na guku kwa Luyaland athie kwa Jaruo ona kuria tathurirwo tariu riria ari Githumori andu mokire anyangi nyongo agita andu tondu raisi mutongoria guthenda gukenererwo nigetha arute no mungiuka mwanjaririria anga Kimani ndareka anga uyu ndareka bururi ucio no waharagana riria ni ndonire ta maundu matarathie wega ri ni ngiona reke nyambe na ni ri these is some issues iria ndari nacio na nicio twaricaga we hau uguo soko mujingari hau egicagi ki hau gituraga hau ki hau na president akirorete uguo kigikoragwo kiriganite na St Christopher's andu acio matire taito na St Christopher hau to ni ondajirie guthomithia ri ndire taito ni riagairwo mutitu ni moi du gijange mwira wathia hau mbere hau magumu ri na we gicagi gituraga hau gikoragwo gaburi-ini
wathiĩ Kĩnũngi-rĩ hau Kĩnũngi-rĩ he gĩcagi kĩ hau twĩtaga Bonde wathiũrũka hau Kenitoni-rĩ Kenitoni hau Kĩanda-rĩ he gĩcagi gĩkoragwo hau gĩkoragwo kĩng'etheirwo nĩ mahiga nĩkĩo ndamwĩraga president reke andũ aya tondũ nĩo mau-rĩ marutwo matwarwo hangĩ ona angĩnjũria arĩa ngũruta mũgũnda nĩ ngũmwĩra tondũ nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩyo ĩkuo rĩu ĩyo nĩyo ndageragia number 2 ndamũririkanagia mũcemanio ũrĩa wa MCAs nake na nĩguo rĩu twagĩthondekire tũkĩrana nĩgetha tũkorwo twĩna mũcemanio ũcio akĩnjĩra tũgũtongorio nĩ wa igũrũ na gavana wa Naikuru Susan Kĩka. Good. Nona rĩu we warĩ na point no Kiambu nĩ gũthĩana makũrakaririe mũno andũ aya reke ngwĩre thĩna ũrĩa twĩnaguo Gĩkũyũ-inĩ mũndũ noguo ndaigua ndaiga ng'ombe ĩngĩtonya njoku tiga gũthiĩ na ngereni thiĩ na itangi harĩa ũkona nĩ naruta thakame hau nĩho ũgatigĩra tondũ wamenya nĩ yathi rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũka tuoka president yoka gũkũ tũratinda tũgĩteta barabara cia mau tirĩ cirarĩka tũgatinda tũgĩteta guaranteed minimum reform tũgacoka tũgĩte rĩu maũndũ mau-rĩ wagĩrĩirwo nĩ ũkĩohe president ũmwe mothe marĩa ekũhoteke atĩa arute na hĩndĩ ĩyo tondũ Rigathĩ haha-rĩ na nĩwe deputy president-rĩ etereire maũndũ marĩa mũkwaria na nĩkĩo andũ manjagĩrĩria kwaria nĩgetha nake ekĩre mũko nĩgetha president akĩaria-rĩ address maũndũ marĩkũ rĩu ũngĩrora ta rĩu hau Kĩnarĩ hau twarĩ-rĩ Kĩnarĩ ndĩrĩ rami waikũrũka ũguo ũrore kũu guothe Kĩnarĩ kuma rĩrĩa yagairwo kũu gũtirĩ rami na president yoka nginya hau handũ ha mũmwĩre maũndũ macio nĩkĩo rĩu ndaigua kiuga atĩ andũ nĩ maranegena-rĩ tũranegena tondũ atongoria aitũ nĩ matete focus na reke tuge Gĩkũyũ-inĩ twĩna thĩna no tuga atĩ Gĩkũyũ atĩ nĩ mũgĩ kũrĩ ũyũ no rĩu anga nĩ twaritire kũrĩ acio tondũ rĩu agĩrĩirwo nĩ president yoka Kamau mwĩre maũndũ marĩa nginya mawana niwe ũkũmenya atĩrĩ ngano na thawani nĩkĩ haya good ndera tũrĩkie nderetwo nĩgetha tũthiĩ Naikuru tondũ onakuo ndĩraigua gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ warumwo no ta njĩra atĩrĩrĩ mũcimi wa Karanja wa Mariamu wĩta mwarimũ wĩta mũteti wĩta mũndũ ũrona maũndũ ma siasa na njĩra ĩngĩ hĩndĩ ĩno kũrauganĩrĩrio deputy president ye hau-rĩ hĩndĩ ĩno kũranegenwo deputy president arĩ hau-rĩ na kũranegenerwo atongoria amwe makaugererio nĩ nyanake cirehetwo nĩ mũtongoria ũngĩ-rĩ ũndũ ũcio gĩciaca-rĩ harĩ tũratindĩka deputy nginya ha reke ngwĩre Kamau na nĩ tũkwenda tũikare thĩ ndũĩ tugaga nyũmba nini-rĩ ĩciraga ũtukũ na ĩgathama yacinda ĩgathama na yacindwo ĩgeka atĩa ĩgathama kĩrĩa twĩkĩte niĩ nĩ ngũria deputy president reke Gĩkũyũ kĩambe gĩcokanĩrĩre ũngĩririkana wega-rĩ na ndikwenda kwaria ũguo ndikerwo nyonagwo ta ndĩrora-rĩ hĩndĩ rĩrĩa president ũyũ Ruto arĩ deputy-rĩ andũ matũraga Karen etiguo watindaga hau gate-inĩ group ĩno ĩgĩũka ĩno ĩgoka group ĩno ĩgĩũka ĩno ĩgĩũka because nĩ kũrĩ budget ya deputy president niĩ ngwĩrwo nguga tũratinda tũkiuga atĩrĩrĩ ndĩraiguire gũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ Uhuru-rĩ atwĩte atũcokanĩrĩria rĩu ti Uhuru gũtũcokanĩrĩria tondũ rĩu Uhuru ndarĩ ho mũndũ ũrĩa wĩho nĩ deputy president rĩrĩa ũrona tũgĩka atĩ tũkĩaga nithamu kĩrĩa-inĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ nyũmba itũ ndĩrĩ hamwe so the honor a deputy president atwĩte ithuothe anjie MCAs a Mount Kenya ategũthurana othe twĩ kaunti 10 including Nakuru na nĩ mamĩtigaga ndiĩ mamĩtaraga kũ twĩtwo andũ acio gũcoke gwĩtwo ambunge tũcoke twĩte governors tũcoke twĩtwo ithuothe tũũria atĩrĩrĩ agenda yanyu-rĩ nĩ ĩrĩkũ ũngĩtara no ithuĩ twarĩ na president hĩndĩ ya Kenyatta tũragĩa na president hĩndĩ ya Kibaki tũragĩa na president hĩndĩ ya Uhuru na bado no tũrateta rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ kũrogwo twarogirwo kana nĩkĩ rĩu ũguo nĩ deputy president aikare thĩ atwĩre tũige house ino na tũiga house in order onake nĩ ekũgĩa na kĩ na hinya rĩu aratinda akiuga nĩ tũcokanĩre andũ matingĩcokanĩra ũtangĩmeta maige atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Kĩmani wa matangĩruta kũu ndonire-rĩ na niĩ ndĩ Kĩmani wa Icũng'wa-rĩ thĩna witũ nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ no president rĩu president aigire nĩ ta waita rĩu-rĩ president-rĩ egũtwĩta Gachagua hau ĩti Gachagua ambe atwĩte nigetha tũikare thĩ twĩrane atĩrĩrĩ rũrĩrĩ thirikari-inĩ itũ tũtiraga tũkiuga atĩ kwĩna cia ithuĩ nĩ ithuĩ cia hũnda arĩa nene thirikari-inĩ ĩrĩkũ tondũ nĩ ithuĩ twamĩthurire koguo twagĩrĩirwo atĩrĩrĩ tũikare thĩ twĩrane atĩrĩrĩ he thirikari ĩno-rĩ tondũ deputy president nĩoĩ kĩrĩa rĩu gĩthebũrĩ tũrone atĩrĩrĩ keki itũ-rĩ tũgũtinia kĩenyũ kĩigana atĩa no twanjia
ati uyu akarehe aya uyu akarehe aya na wanake ituri ni matige kuhuthirwo uru urahuthirwo uheo ciringi 200 watinda ukiurura ni undu wa 200 itwina gathina na ngwiciria o riria twanjirie kwaga guthoma tondu ungirora nginya graduation iria irari kuo urore gikuyu kiha itworeire nduthi-ini tukiurira matharu-ini tugika ati wona riua riara ithuĩ tugatuika jobless. Haya no wachira mheshimiwa kio ngwendete tondu guthaga haria ho nituke kwanyu. Yes. Senator waku mheshimiwa Tabitha Wanjiru Karanja arari hau na ni acira muno na ni aragwetire ati inyuĩ MCA Naikuru ni mwahunirio ni wathani uria wikuo nikio mutaragia nikio mukireteki agikia ritana kuri inyuĩ ria kuhagura governor mheshimiwa Susan Kihika tutanoka ha kuhagura governor ri ugwiciria niki kigituma senator Kiroshe arie uguo na governor Susan Kihika ni wira atarutite kana ni wira arutite no ni kuhurwo arahurwo ta tuthereria hau wega mheshimiwa Karanja wa Mariamu. Wa mbere reke ngwire bwana Kamau na ni wega tondu ni tuoka hande tondu gutiri allegation nditu ta kwirwo ati we muringe ngundi yanda no we tondu na ringo ngundi yanda na ti ya ng'ong'ori we murume one twambe tuyuria atiri noi hiti ikienda kuria mwana hiti itaga hiti iria ingi igacoke kaiga mwana wayo ni aranunga ki mburi wona ciarikia kuria mwana ikaiga atiri hiti ona igoroku ndiri aria mwana tondu uria irarire ri ndarari wa hiti aranungaga ki mburi riu haha ri eke turore ni ha hiti yanjirie kununga ki mburi nigethe rio one ungirora katiba eno ri tondu niguo twagirirwo ni kurora ruira wa Senate twambe turore wira wa senator nigetha acoke atwite ungirora wira wa senator iyo ni katiba ri ni role of the Senate 96 ungirora wandu ri the Senate represent the counties koguo senator na ndagire ni gukorwa agitwo na ritwa riake senator wa Naikuru agirirwo ni gwitwo Naikuru tondu akoragwo Senate a represent ki Naikuru county acoke irikia ku represent the counties iyo ni 96-1 aga serve to protect the interests of the counties and their government. Koguo ni wira wa senator go protect thirikari ya county iyo ya uri wina Susan ni wira wake acoka arikia hau tondu ni ngoda kunyithania nayo ya impeachment ri agoka number 4 ngukunengera katiba eno the Senate iyo fori the Senate participate in oversight ya officers you know there kurukura atiriri arokira ha oversight by considering and determining any resolution to remove the president and the president senator ndagitwehereria ndagitwe katiba iyo senator ndagioka kuga ati ni ekweheria governor it is illegal it is unconstitutional nona na ni kuonania atiriri hena kathina keho. So number 1 no ti woroka kweheria tutanoka hari gathina number 1 aramwira mweherie nyu riu niguo ndirakwira atiriri the rule of the senator ti oversight MCAs inacyo says ithu tutiri aruti a wira gwake ati niwe muruti waku wa wira ona no muhurire thimo mwire atiriri kama riu ona angikorwo thaa cia ukamaiti gukinyite tondu ng'ombe ni yau yaku wanyita riu tukaiga atiriri the rule of the Senate ti ithuĩ atu oversight ithuĩ MCAs ithuĩ twagĩrĩirwo ni ku oversight the governor that is the primary role ya MCA ni ku oversight the governor the secondary role ya oversight riu niyo yake na nikio rĩu tukiuga atiriri gathina karokira gathina riu haria karokira senator kuremwo ni ku interpret the cardinal rules of the constitution and the Senate hau niyo harokira na nikio rona aratwira atiri agaikara riu ha press conference akaiga atiriri inyuĩ hagurani ki ng'ania hagurani ng'ania riu turore atiriri Genesis yondu uriku rucio niguo riu wina bata kihumo kia undu uyu ni kihumo kia undu ucio senator araikara thi na umenye senator o mwaka ni agirirwo ni guka bunge aikarire giti giake gwaite igiri from the speaker gatigia gatagati ko gia speaker right gigathie gwi senate left gigathie gwi governor kuguo governor ikarite governor okari aturutire state address kucia no wonaga gukirutwo nigetha aucio governor atwire mitaratara ya mawatho na maundu mari egwika tondu ni aheirwo hinya na budget ya kuruta wira uriku namba 2 nake senator oke tondu senator riu niwe second tier ya oversight riu aikara haria nake atwire atiri twagirirwo ni ku oversight atia nigetha riu assembly
iguanire maundu maria yagirio ni gwika. The cardinal mistake of the senator ndari okambunge. Riu kuguo ri ndungicoka utwirire thiini wa press ati do ABCD. Riu hau niho hena thina. Tugacoka tugoka kiria aratwiraga tuhagure. Atwiraga atiriri muhagure governor wanyu. Tondu ni aregetwo ni kurumirira watho. Kamau hena maundu mamwe twigiko twagiriru ni kurora. Mheshimiwa Karanja. Na ikuru ri ino ndi very important. Na ikuru ni wamenya nikuo gukoragwo siasa ikiboil. Na siasa ikiboil na ikuru ri ni gwathire after 2007 gwituika atiriri governor riu after katiba ino mugikuyu the deputy governor agatuika ki agatuika mukariji riu kuria na ikuru Susan ye mugikuyu deputy governor egukorwo mukariji ucio ni wiguana wa gikuyu na kariji ni wiguana wa gikuyu kabira icingi icikiri withikiri minority itiragiti tia gukinyitirira ya ukinyitirira no aria mathondekaga thirikari the greatest majority the Kikuyus magacokererwo ni Kalenjin kugo kigia na mwerekeo ucio ungirora study in order citu haha ri 96 ani guthomera tondu I think these ones niguo maundu maria twagirirwo ni gukorwo tugithoma nigetha nginya senate ri okorwo ni senate ri amenye hena riri 66 procedure of removal of the 65 procedure of removal of a governor by impeachment riu no atwitagira wa mbere ukiamba ku impeach governor wagirirwo ni kurora kana ainite mawatho katiba yo ni yugite how to impeach a governor igakwira akorwo aunite watho wa bururi watho wa kimabũrũri kana akorwo ni aguruka ndakiri na mutwe mwega ndu mutingigiathwo ni muguruki kana akorwo atiriri maundu ba mangi mothe ri ni aremetwo ni wathani uyu ni maundu maria cardinal then mwana warikia gwika uguo motion indo utwaragwo ni mundu uyu uria kuga ati ni ndona governor ena thi no irie gwika ati icio nicio thitango ndamuthitangiro u riu warikia gwika uguo ni mundu umwe MCA nigetha MCA nake acokete ethad ya MCAs masaine marikia gusaina ri matwarire speaker nigetha speaker etikie motion icio kana ni ma kana ti wa ma riu ngirora eno procedure of removal of a governor iyo article iyo 65 iyo before giving notice of motion under section 33 of the County Governments Act 2012, the member shall deliver to the clerk a copy of the proposed motion in writing stating maundu macio mothe mehia maria marekwirwo governor angikorwo ekite nima iyo wa mitoro uri hana yes riu ri tithoma yothe ni ndaihu riu ri wagiria guku press-ini ri warehe mawatho mariku itari ndiro kana eno ndakuonia edio kana ri kwagiri ni gukaugia ati governor ni ina watho uyu governor ni ina watho governor ni ina watho unengere MCA uyu nigetha nake athia convince acio angi riu koguo riu mundu etagwo senator ri ndungithomera nikio ndiraigaga atiriri senator ndange marionete uria kanyamu karia wonaga twathondekaga ga guikia tuguru twakanyinde ogwe you cannot marionete MCAs from a funeral you can't haya no haharerwo ati governor wa Naikuru Mheshimiwa High Excellency Susan Kihika ni agarara maundu ma ugima wa mwiri he thibitari no mararwagira muno ino etagwo Nakuru wa Memorial no horo wa ruti wira a mathibitari tondu ndona hau tari ho governor na senator majiri gwikaniria iguru hau atia Mheshimiwa one tuteguthinda tuthiete to the merit tondu hena ciana cira igoti-ini senator araiga atiriri ati governor ri ni aregire kurumirira orders cia igoti akaiga ri tondu ni arega kurumirira orders cia igoti ri court orders agirirwo ni MP ireke ngwire haria senator ataramenya ku interpret the constitution katiba yugite atiriri mwena wa judiciary na judiciary ri ni ri aria mamirwaga ni na Judicial Service Commission yugaga Kamau ungirega kurumirira watho wa igoti mawakiri macoke igoti-ini mathie maige atiriri Kamau ni arega kurumirira ki igoti wa igoguo ri we witwo uthitwo na contempt of court koguo igoti ri ritirabatara senator is not a spokesperson of the Judicial Service Commission wehe wira utarariho waki so uria agirirwo ni gwika ndagirwo ni gwika tondu cira ucio wi igoti-ini ri then that one should be na tondu maundu maya mokite makaiga atiriri
neno nĩ twahĩtũkĩtie Kamau niĩ ndĩrarigwo cira wĩkũ tondũ ithuĩ mbunge we yarĩ ho rĩ yathirire rĩ ithuĩ twĩ MCAs twahĩtũkĩtie hĩndĩ ya gavanari tukimwira tondu rici ni irathira ya War Memorial na War Memorial ririkane yanjitie ku hĩndĩ ya koloni hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta onire War Memorial ndiratungata Africans ri kando yake akiuga annex yathondekirwo through an order ya President Jomo Kenyatta mwena ũyũ ũngĩ wake riu nao mũgũnda ũyũ ri warĩ wa thirikari War Memorial gokekagiri annex gwaka gate ikamegiria gwaka cioro so ohoro cio kirehwo thiini wa assembly no kirehwo ni committee MCA witagwo Njuguna Wild Bagon kuria warubaga niwe chairman no chairman akirehe bunge kihitukia through a resolution ikiuga ricio yathira War Memorial PGH ciothe yeyo title so nyamu yo ri nikio ronire manitete kuma hau what did he did governor agitigira ndekiri oguo so 2021 ya nyamu yo yathirire ri yari silent riu riri erokire what the governor is doing is governor kiri areka ni kurumirira uria bunge yakite atia na bunge ni koragwo na hinya same na court etagwo quasi powers riu koguo ri ithuĩ kiri riu areka she is obeying what the resolution of the assembly said muingi ugithinika Karanja witu muingi uguo turonire thigari cia county ati igutonya ikahoria nginya macini hau ati hatie na ruo no riu ndio ngwirire atiriri riu icio ni riri ni maundu maria ngwirire atiriri mahiti kuga ngari mwana wayo ni anunga ki bori ri anunga bori one uririkane atiriri the primary objective area ĩ haha ni atiriri between mugundari mugunda na thibitari which came first na ndigakorwo rĩrĩa ati itumbi na nguku ni ati we wangekorwo wakite mugunda-inĩ wa thirikari na risi ni yathie it does not matter whether there is a hospital whether there is a whatever because the primary case thiini wake wa mugunda nito ronire riu wa mavoko wa reri uria ronire maundu mau mangĩ koguo ni maundu mau magĩrĩire number 2 ri you know senator agĩrĩirwo senate na MCAs magĩrĩirwo gukorwo magifight maundu maria me ma muingi not private War Memorial is a private hospital it is an institution which is private koguo korwo turona atiriri kuraririo horo wa PGH Naivasha General Hospital unaona Moro girigiri nuona riri tungirona atiriri haha muingi witu ni ureka atia riu ngioka tarithie Naivasha East aria kinungi njie kwira andu riu ri numona War Memorial ni ona moe naku moe ruguru kana itherero haya tume hau arutia wira a thibitari ngavana ni aramarora arutia wira a thibitari cio wagweta Moro PGH Naivasha no ithuĩ nĩ twahĩtũkĩtie na no amenya governor ndarĩ ũndũ wekaga ũtarĩ budget-inĩ through the appropriation ya assembly ĩkaiga kana kwĩna mbia cia kũhe mandagĩtarĩ kumongerera iturwa na ki maundu kumeka ati wona budget yarikio kuhitukio ri it is now the prerogative ya governor kuruta wira ucio wa budget kugu ithuĩ rĩa turekirire mbia cia kuongerera andu ngathiri wiki irathiri 2 weeks ago gucia ni ronire governor ni through process iyo kuri andu marahaicirio ki ngathi no ria mbere rira wiguire senator akinegena ri kwari na andu mandikagwo na contract no amine twaigire hindi wengi thina uria wina thibitari cia muingi ni ukandika andu makariganirwo ni mandiki ni mandikirwo tondu me wira tukiuga andu marutage wira na contract if you do well ukarinewiro if you don't ukainuka ithu ni twekirire hindi yo bunge yari ona ti uyu bunge yari tukiuga andu marute wira na contract gukorwo na ndagitari nini tondu gwikaga atiriri ndagitari cia county ri nyingi yathie guthoma ri county ni endelea kuriha no we githo ari kiagu akaruta wira guku national agoyo ni national ithu agatutiga tuta uguo tukiuga reke turute wira na contract naguo yes uguo maundu ma mothe marauma na ikuru ni uteti maundu maria ni uteti utari na njira maundu maria maraima na ikuru ri the second one ri turokite tukerwo atiriri ati revenue ni yagwa nduraiguite uguo one iyo ina bata Kamau revenue yanyu iraharurukire na ati iraharurukite ta mundu wina muhare ine eke ngwire nona gibuku giki County Government's Budget Implementation Review Report for the financial year 2022-2023. Ibuku riri ni ria kuma Office of the Controller of Budget
OCOB na reumire September 2023. Bas ito kahagwira mundu akiaria ri mundu you get power to talk after reading agikorwo ndurathoma the only thing you can do cardinal ni gutumia riu ri reke ngwire ino ri ribuku ri rima kwi office of the controller of budget twikaga atiriri Kamau ungihitukia assembly ciothe Kenya ciahitukia budget itukia appropriation bill through budget mwahitukia budget ri igatwarorwo kwi uyu COB uyu Dr. Nyakango uria urafisi macira uyu Nyakango ri agekira njambo thiini wa IFMIS ekira thiini wa mutambo witagwo IFMIS tondu riu uyu ri ni controlled ni digital riu kuguo budget ya Nyandarua budget yako ciothe ihau wira woyu ni ku make sure counties ni ciarumirira budget wona watwara marua maku gadirenda kinari uyu akaithinisha agekira signature ekira signature ri agatuma gwi treasury atoma gwi treasury karuta igoka thiini wa county yoka thiini wa county iriona ni ciaririso yekiro yoka thiini wa kiriari wona mwarikia kuhuthira ri December 30th December auditor general nake akaruta report mwahuthirire ati kibuku giki riu ngirora kibuku giki ri na ni wega ni twi haha ri kiki kina counties ciothe government nona na kianjitie na B tondu githia na alphabetical tondu gutire county yanjitie na A kuguo ciothe ri riu wenda kurora yanyu ugathie kwi auditor general ukagira ibuku ririku wagira ibuku riri ni ukuhota ri kwaria utari gwathamia kanua kwaria riu ri nona counties ciothe cia na auditor na mundu uyu wetago controller of budget ri arikia ku analyze uria mwahuthira ri ageka challenges and recommendation cia each and every county kuguo ri itungithie itu ri itu ndondo ina alphabetical order ri a number A435 county of Nakuru ino iyo ni county ya Nakuru iyo ni office iyo ni controller akaiga atiriri ungithoma ni gukunengera no ibukuriri mheshimiwa wa Biorikane ni ria 2023 na ria 2024 riu ri budget ithia atiriri senator aragia uhoro wa financial year 2023 2022 2023 okay uria guthiaga ri mwaka wa bia wa thirikari nduthiaga na mwaka witu tutaraga wa ciana cia cukuru uyu thia atiriri twanjagia mwaka witu mweri wetandatu ugathira mweri weta nikio tumitaga financial year riu financial year under question yari irathire nigetha tutonye no 2023 2024 riu gugu aritie uhoro wake in ungirore no ri ni gukwira igakwira atiriri county ya Nakuru ri hindi ya hitukirie bia na ni cigana riu ungirore no na warora riu iyo na riu ineyo riu ineyo you are an authority ikari fukuirito atia ni ibuku tondu ri na county ciothe ni bururi we haha na riu county icio ri irakunengera uria mwahuthirire budget yanyu i haha warora ri ni ukuona budget hari ri kugu irakuonia budget igakuonia atiriri finance bill yanyu ri muigite mukuruta bia ku igakuonia igakwira kana ni murutite kana mutirutite riu gibuku giki nikio riu agirirwo senator agiriru ni guka nakio kana any other person uthome nona ni kiritu uri kindu eni no kigwithia andu mwana atangikirioya riri kiri na kiro ithano nikio raigua atiriri kuri andu matathomaga ona gibuku kiu akora ndona akiriga shati ndona mwari na budget approved budget for the year 2023 was 21.2 billion. Yes. Comprising 8.3, that is at 9.3%, and 12.8, 60.7% allocation ya development na recurrent programs. Hiyo ni cia maendeleo. Ha kugania ciha. Ureke guonia. Ndenda kuonia. Hairia muoyo. Good. Inoona hau ni akuonia. Igacoka igakuonia atiriri. Nakuru County revenue performance. Revenue tigo kirogota. Nicio ici. Igakuonia equitable share ri ni bia iria tuhetwo ni gigatiba ni thirikari icio ni equitable igacoka igakuonia atiriri additional allocations twaheo bia icio ri kuri iria tuoyaga ugoka riu page ino engi 338 niho ngwenda orore igakuonia iria nyamu twitaga own source revenue ni weno ndona ni andikitwo top streams of own source revenue yo ri own source revenue ri ni wega kuonia atiriri bia iria tuonganirie na kurogota igoti
Bia iria tuonganirie na facility improvement fund thibitari ri renda urore gio iyo urarore yo ri ngukuonia igu yo raiga revenue category nutrition no ka rio kwa understand ni irito riu hau ni ho ndirakwira rire ndamuraga andu amathabu nikio ndirakwira atiriri thina wa Kenya ni guthura thiini wa senate na kuria kungi andu matangihota ku understand. That is a problem. Na muno gikuyu-ini uthuraga na umite mboco-ini andu wagoirire salad 2 tondu ni wagia biogoka. How do you understand this book agoro wakinyire 2 ndina kiruma mundu oguo ruenda Karanja uratura ni mbeca nyu muongerere na ikuru eke ngwire riu ndenda nguonie ungirora bia iria iwio ngunengere riu haha ni ndigekite ati local tax receipt niyo gakauga ka yellow ka green alafu facility improvement fund ni cio ici ndenda ngurore haha 2021 2019 20 kiria bia iria twarogotete 2020 only source revenue cia kurogota ri ku mathoko na ki yari 1.3 facility improvement fund ici ni iria tu ya thibitari gutirihago bia nyingi iria county irogotaga yuma tondu andu warwara bia iria uri ya kou nicio turutaga cio maendeleo na no iguraga ndawa nicio cietagwo facility improvement fund riu icio ngitara utaraga only source revenue plus icio bia icio ugacoka ukongerera bia iria ingĩ ukuheo ni thirikari kuri bia cia AIDS cia donor cia World Bank ciothe uka-accumulate riu ungirora hindi iyo ri tariu 2020 ino 1.3 tugicoka facility improvement fund 1.8 tugoka 2021 ino ni hindi ya covid twarogotete 1.6 facility improvement fund 1.9 tugoka 2021 2022 1.7 only source revenue facility 1.5 year in equation 2022 2023 egoka 1.6 na 1.5 riu ri toto bia iria tworogotire ni ici 3.180 billion nicio icio ino 1.6 ri na 1.5 ri akina tofauti ya bilioni cigana akwe milioni igana rimwe toko nicio iratuka mugoitheti reke nguonie rehere ibuku riri nguonie budget ri kama witu ukireki auto homuke budget ni estimate twanjie mwaka ri tondu financial year ya mwaka mwaka wanjagia mweri wa mugwanja ugika ati mweri wa mugwanja ri uge uri ukutindika mwaka uyu ungi na nikio ronire gukoragwo na finance bill ya kunani ukaruta bia ku riu wana wanyita njira iyo ya kunania kuri ukaruta bia ri ugeka kindu gitagwo budget is an estimate ni meciria wathie duka waiga ni kugura thabuni wa gibande to ndingiona Rexona waiga no wathie wendekete oguo riu kirio kohota guthie kugura etikio kugura riu iyo ni koragwo shopping budget is a shopping basket the shopping list iyo ni akuga kugu to nginya okinyanirie riu ino eti na ikuru edia kuoni iyo riu tuthie riri recommendation on observations ona twacokereria hau niho tuguka ha recommendation kweli gwatia uhoro each and every county na ikuru recommendation and recommendations on the observation cia control of budget kuringana uria murahuthira no uria mwigi hau niho tugucokereria twambe tuikiria studio twina mheshimiwa Karanja wa Mariamu mubunge wa guthurwo ni andu ria keri na secretary general wa MCA cio niwe munene wa MCA Kenya aumite kuria Naivasha East. Uhoro munene.